Ngorogima wa mwiri thi yothe rwa WHO kurekereria riboti ya mbere ikonie muthi wa guthomithia andu iguru ria mirimo ya matu na njira cia kumigiriria na icungagiririo ni inegene ria wira kana nyimbo irathakwo kwanirithio makiria ma andu bilioni 1 thiini wa thi meugwatini wa gukorwo na mirimo ya matu makiria kwaga kuigwa ni kiria kurerikana ni kwaga guthima migambo iria irakinyira matu. Waithira wa Nduati ni mwandiki wa mohoro na rino horo makiria. Muthi wa gukungwira muthenya wa gutambia githomo gia kumenyerera matu na kurigiriria mirimo ya matu ukunguyagirwo o tariki 3 mweri wa gatatu o mwaka. Riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi rwa WHO miaka 2 mihituku yonanitie ati mundu umwe hari andu ana ena thina wa kuigwa kana murimo wa matu. Andu milioni 700 me ugwatini wa kunyitwo ni mirimu ino gukinyiria mwaka wa 2050 kuria riboti ino ithiete na mbere na kuonania ati andu ethi makiria ma bilioni 1 me ugwatini ni undu wa guthikiriria nyimbo ciina inegene rikiru ngari-ini irafu-ini ona kana thimu-ini ciao. Ni matatu citu ni inegenete muno, ciina inegene ringi muno, kindu twitaga noise pollution. Na inegene nene githemba kiu giakorwo ona mutingiko mukiguithania na mundu uria muikaraniti haha. Earphone napenda kuweka sauti ya chini kwa sababu nikiweka sauti ya juu sana huwa inaniumiza masikio. Zingine nasikia kichwa kama inauma kuweka sauti ya juu. Mundu rimwe ni ikaraga akaigua inegene matu-ini tabu kana mai iria-ini na kuringana na ndagitari thina uyu ungiaga kurorwo tene no ucungiririe thina wa kwaga kuigua. Ngaigua matu makikamba ci na ringi kurio ni mutwe. Ndana keigua ki ngomete uguo ngaigua ona matu ni tamena kindu thiini. Hindi ndaigua matu makwa makigamba ti na ni undu nginya wa rukungu kura matu ni undu wa inegene. Mundu ni ambagiria kuigua inegene rirauma na matu. Andu makaigua ta ngiria, angi makauga ni ta kura kuraura, angi makauga ni ta ocean sound, na angi makaigua ta rolling, waigua ta kindu kiraruruma hingo ciothe. Itumi nyingi iria icungagiriria kwaga kuigua makiria hari andu anini ni itumi mundu angithema nacio niguo kugacirithia uhoti wa kuigua. Ti uru guthikiriria uria makorwo mekite ni ati magathikagiriria na volume iri iguru muno na mekira tunyamu tunini tuingagira thiini wa gutu wakorwo ni urarehe inegene ringi muno thiini wa matu na makambiria guthuka. Iyo tu ni iratuma andu anini nao mambirie kugia na thina wa kuigua mari anini muno. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Waithira wa Nduati. Ni wega muno Waithira wa Nduati ni undu wa riboti iyo yaku. Maabitha a borithi gicigo-ini kia Embakasi kaunti ya Nairobi ni maikitie ngono ekwirwo eri na atatu magethara hindi ya mungururio wa indo itakinyaniirie ikiro. Eri aya maikitio ngono magithondeka maratathi ma kuoha indo irikitie ihinda ria kuhuthika. Ohoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Masewadia wa Muriithi. Wede ya mugururio wa kwethana na indo itakinyaniirie ikiro, maobitha ma borithi mwena wa Embakasi ni maikitie ngono ekwirwo eri a uthondeki wa indo ici na marethana na angi athatu aria maretharire. We found assorted foodstuffs as well as motorcycle parts which we believe are not customed, and other assorted goods which we, after careful scrutiny, we found that most of the foodstuffs are expired. Maobitha ya marabithukiire indo ici ciikiritwo ibandiko cia kwithondekera thengene iria ciumite kambuni-ini iria ithondekete. Maobitha mogima wa mwiri makiuga ni ugwati kuri aria mendagirio indo ici aingi ao mari aikari ya Nairobi. When we went to that facility, that premise, there was no any other license to show that they are allowed to do the business within the county. Maobitha ya mogite andu aya makoretwo makibitithia muingi amuthuguru ino itire nginya marua mawira. We also came across many crates of soda, coffee, flour mill, blue bands, and other edible oils. We are putting the business owners into notice. If we find them with a product which is not registered, or the product which doesn't have
the right shelf life, will arraign you to court, will catch up with you, will arrest you, and arraign you to court. Indo ici iria nyingi ciacio nĩ irio itwarĩtwo rabu-inĩ nĩguo gwĩkwo ũthuthuria kana nĩ irĩ na thumu ũrĩa aikari mangĩkorwo marĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Guka wahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Likoni mwena wa Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 72 arahithũkĩirwo nĩ njogu rĩrĩa ĩramũrangĩrĩirie nginyagia arakua arĩ njĩra-inĩ akĩinũka. Tharĩkĩra ĩno ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano itũũra-inĩ rĩu, aikari makĩgiria maabithaa a borithi kuoya mwĩrĩ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Famĩrĩ ĩno kuma itũũra rĩa Likoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibwezi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Makueni itigĩtwo na maithori thutha wa mũthuri mwene mũciĩ Musili Musembi wa mĩaka 72 kũrangĩrĩrio na kũragwo nĩ njogu arĩ thabarĩ-inĩ ya gũcoka na mũciĩ. Aikari nĩ mang'ethanĩire na maabithaa a borithi makĩgiria mwĩrĩ wa Musembi woywo nĩ kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ. Mũthuri ũyũ ahonokire gĩkuũ ciarera mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Lakini sisi cha kushangaza ni kwamba tumeona serikali ikija ikiwa na bunduki ikifyatua, na kusema kweli sisi tunahangaika kutokana na wanyamapori. Chenye mimi naulizia serikali, mahali kuna kwa kama na mkasa kama hapa, mahali Musili Musembi ameuliwa. Saa hii tumekuja, tulikuwa tunaomboleza, sasa kuja kuchukua serikali kuchukua ule mwili inakuja na tutubia hizi vitu. Aikari ya matũra mangĩ ta Mavindini, Ngiluni na Chusani marauga matirona toro kumana na tharĩkĩra cia nyamũ mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie thabarĩ ya ciana igĩthiĩ thukuru. Sana kama hii ndovu. Hii ndovu ilienda kwa mzee mwingine pale, ikaingiza mkono tu kwa nyumba, ikavunja ile mbamba, ikatoa ile mabamba, ikaingiza nini ule mkono pale ndani, ikachukua chalani ikatoa nje, ikaweka tena ndio ikachukua ndebe la mdogo ndio ikaanza kukula. Hata huko ameharibu mangala kila kitu. Hatuna kitu, hatuna chakula, tunalia njaa. Sasa hii si wale la watoto kwenda shule. Mimi kwangu imeniumiza. Maana hakuna mtu anaweza kuwa na amani. Mtoto ametoka nyumbani ameenda shule. Sasa hivi kidogo unasikia mtoto anapiga mayowe. Ni nini? Tumepatana na ndovu. Na ni watoto wadogo, hawezi kimbia. So serikali tafadhali, mimi naomba serikali ichukue hatua kuhusu hiyo masuala ya nini ya ndovu. Mũmbunge wa Makueni Rose Museya ũrĩa wĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Likoni arenda minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza gwĩkinyia mwena ũcio nĩguo gwethera thĩna ũyũ kĩhonia. Tunaona ukame umezidi na mvua pia si rahisi kuipata, yani mvua bado haijafikia kuanza kunyesha. Na kwa hivyo wanyamapori hawa ambao wanakuja huku kutafuta maji na kutafuta vyakula ni jambo ambalo litaendelea. Mama mheshimiwa Penina Malonza, na kuita nikikuomba, watu wa Likoni wamelia, wanauliza serikali iko wapi, wanauliza huduma zao ziko wapi. Kwa hivyo naomba kwa heshima kubwa ya kwamba jambo hili likaweze kuangaliwa ili wananchi pia waache kupoteza maisha. Tumejaribu kuongea na watu wa KWS for a while, hakuwa hawezi tusaidia. Tumejaribu kuongea hata na mkubwa wa the cabinet secretary CS, tulikuwa na mkutano na akatuahidi hizi ndovu ziko hapa zitatolewa. Na tangu wakati huo hazijatolewa, zinaendelea na kuongezeka. Aikari marenda famĩrĩ iria ciothe ihutĩtio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka irĩhwo hathara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Tukĩhũgũkĩra ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkaiga keheri-inĩ icigĩrĩra ciarenderio kũrĩ onjoria a indo nini hĩndĩ ya macindano ma mahenya ma ngari marĩa matanyĩtwo gwatabanio gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa mathako Ababu Namwamba hĩndĩ ya gũthũrima njĩra na iharo iria itanyĩtwo gũgatengererwo nĩ ngari ici mwena wa Naivasha. Mwaka mũthiru onjoria nĩ matetire kana makiuga nĩ mathire hathara kumana na wagi wa agũri a indo iria marĩte cia mĩarĩro. Is going to have a very strong people flavor, and one of the things you are going to witness this year is that we are introducing the concept of the Hustler Bazaars. The Hustler Bazaars are going to be customized spaces for ordinary Kenyans to interact with the rally. Interact with the rally in the sense of viewing the rally, being part of the thrills and spills that the safari rally is associated with,
but we're also giving an opportunity to make money in the rally ecosystem. We want traders to be in these bazaars. We are telling this development was done to ensure that we meet the international standards required to host a World Rally Championship event. I am happy because we rank among the top in terms of the facility provided here. Going forward, as we prepare for the 2023 event, I am happy that the Minister has found it necessary to be the first to start us off and to see exactly what we are doing. This is where everything happens. This is literally where all the teams, the secretariats, on the secretariat and the technical team and all the FIA, this is basically where everything happens. Na ngwataniro ya ciama cia aruti a wira guku bururi-ini kotu unyitaniri na ruhonge rwa kimabũrũri rwa gutetera aruti a wira ILO ni mahingurite wabici ya kurumbuya a Kenya aria marutaga wira nja wa bururi na muno thutha wa riboti nyingi cia kunyamario kwa a Kenya mabũrũri-ini ma kiarafu. Akiaria hindi ya kuruguria wabici no murugamiriri wa ruhonge rwa ILO Caroline Njuki agita wabici no nigukorwo na uguni kuri aria marutaga kana mareciragiria kana meriagiria kuruta wira nja ya bururi kuna ati ni mariheagwo motaro na uteithio uria wagirire mbere ya marite wira nja ya bururi. Aria manahonokio moko-ini kumana na minyamariko mabũrũri-ini ma nanja ni makenerire kuhingurwo kwa wabici ino. Macoka makoragwa desperate, maingi macokaga na nguo iria marathire nacio koguo na mbeca iria tweciria ni megutuma gutire so macoka resource center no igukorwa ya kumarifa either kuna mumarenda kuthie sukuru ni mekubewa information what courses are available kuna mumarenda besa access to finance cia gusukuma maisha ni mekwira you can go to Kenya Women Finance Trust, you can go to Enterprise Fund, you can go Hustler Fund, you know all that information. Na also the other thing ni psychosocial support nindo mainke mokaga me distressed koguo center no ni gukorwa na nginya ta counselors ya kumomereria kumape counseling na niketha mabote ku reintegrate back into the society. Office teno kana resource center teno ni rateithĩrĩria hanene niguo mundu atanathi wira na kuunja at least ni owe ndathi guku njagĩrĩirwo gwika ũũ no ndĩ thĩna-inĩ njagĩrĩirwo kwaria na mundu muna kana ingĩenda kwaria na embassy handu hana. Na riboti yo yegie horo wa wabici ya kumenyerera aruti a wira mabũrũri ma nanja niyo igututirira mohoro maitu na njira ndaya ma Inoro Mĩaraho ya umuthi o gukurikania tu muthiri mweri 3 mweri wa 3 mwaka wa 2023 nacio niguo muthia wa Inoro Mĩaraho. Mohoro mangi na njira nguhĩ na cia thaa 10 nimo twitaga matemo coke thomero mangi thaa 1 ya hwaini na thaa 3 cia hwaini. Ndĩrenda gucokeria ngatho twanjanirie muthenya wa Jumatatu no muthenya wa gatano utwaranite na ithuĩ thiini wa tabarĩra Inoro rucini na ngakuhoya na gĩtĩo tucemanie muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarĩra yo. Gĩa na weekend njega na Ngai wa mwega kũrathime.